Mĩhang'o ya kũhũrana na thũgũrĩ ya njohi ĩtakinyanĩirie ikĩro nĩ ĩtabanĩtio icigo-inĩ ngũrani cia bũrũri. Matanya arĩ kũgitĩra mũingĩ kumana na njohi thumu. Kaunti-inĩ ya Murang'a, rũhonge rwa ũthuthuria DCI ũnyitanĩri na rũhonge rwa ũngania wa magoti mahithũkĩire mũndũrũme ũmwe wĩrĩkanĩte gũkinyanĩria ũrugi wa njohi atarĩ na marũa ma kũmwĩtĩkĩria gũtwarithia mĩhang'o ĩyo na mbere. Upon our compliance checks as KRA, we found that the entrepreneur has not met some requirements in terms of licensing. For example, we realized that he doesn't have the excise license, which is a requirement for manufacturing of alcoholic beverages. Pombe tumepigana naye kabisa, na on daily basis tunapata pombe na tunapeleka watu kotini, wamepigwa fine. We also want to thank our Keno Law Courts. They have been very supportive. Ona gũtuĩka mũndũrũme ũcio nĩeteteire na kuga njohi yake ndĩrĩ ĩraingĩra thoko amu mĩhang'o ya kũheo marũa ndĩrekĩrĩire, honge cia ũgitĩri ciugĩte no nginyagia mĩtaratara yothe ĩrũmĩrĩrwo nĩguo gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ wagitĩrwo kumana na njohi thumu. We did our documentation using the multi-agency approach, and we documented the scene. We intend to carry the finished products to our warehouses, and then we'll conduct further tax investigations, checking on whether this practice has been ongoing for a period of time, and then we shall facilitate, in the strength of trade facilitation, we shall guide the taxpayer or the entrepreneur the right path. Mĩhang'o otaino nĩ twarithirio na mbere mwena wa Dandora, kaunti-inĩ ya Nairobi, mabitha a borithi makĩhobanĩria kĩrugĩro kĩmwe gĩa Chang'a na kũhithũkia njohi rita makĩria ma 5,000 hamwe na matangi marĩa marahũthĩkaga kũmĩrugĩra. Ona gũtuĩka ũrĩa ũkuruhanĩtio na thũgũrĩ ĩno nĩathiĩte rĩũrĩro, honge cia ũgitĩri ciĩranĩire kũhĩtana nake, gũkũ makĩũria mũingĩ kũnyitanĩra na kũheana riboti ĩrĩa ĩngĩmateithĩrĩria kũmenya kũrĩa ehithĩte. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.